3.7 kugura na kugwatia matawa ma muto wa Christmas. President Ruto kunyeruria Gachagua akimwira renda utaro wake wigie uramati wa bururi na Oburu Odinga kuga ODM ni yaninire kihiko kiayo na mwaho wa Azimio. Christmas tree celebration in September, and the money remains unaccounted for. You see, that's the worst thing. You will see that interest is being taken on the 9th of September. Nimesikia watu wengine wengi wanajaribu kunipatia mawaidha, sijui rais hangeenda, sijui rais angefanya kazi ingine. Wewe fanya hiyo kazi ingine. Thurato amutwara kure igoro ithe mucoka gutucinira kahiga-ine karia mwatutigire tutire twagicenja kana mugituhewera kwa thirikari. We are the Azimio. The majority, the strongest party in Azimio was ourselves as ODM. Githurano nikia 2027 mweri wa kanana uguo siasa ni ya mwaka uyu ungi no mwaka uyu wa wira no uguo niguo twiranite tuta assembly ya Kiambu. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inooro FM na meane mutuku haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kamiti ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC ni yambikite uthuthuria wa uria kaunti ya Bungoma yahuthirire muigano wa ciringi milioni 3.7 kugura na kugwatia matawa ma muto wa Christmas. EACC yandikire bunge ya kaunti yo hamwe na karani wa kaunti yo ikienda iteithio na maratathi orodumwe na rithiti cia thuguri iyo. Kaunti yo icukagirwo kugura muti ucio wa Christmas Dithemba ya mwaka wa 2019 undu uria watumurire ndereti ne katagati-ini ka muingi kaunti-ini iyo. Kamiti thuranire ya mathabu bunge-ini ya Senate no irahithuririe horo ucio na gutumura marakara ma muingi bururi-ini. Christmas tree celebration in September, and the money remains unaccounted for. You see, that's the worst thing. You will see that interest is being taken on the 9th of September, a whole 3 months before Christmas. Or maybe Bungoma has a unique way of celebrating Christmas. It was a very ceremonial function where people had Christmas hats and with some good tents. And they were jumping like nursery school children. Just for the record, because I know media will say I am the one who has done that. It is 2019. Please, Chair, I also need protection. Because what is going on? No, you are not under any threat, Governor. Because, you are dressing like, it's me. This is a matter that is unethical. This is a matter that must be escalated to the Ethics and Anti-Corruption Commission. Kune Bungoma. Mutongoria wa bururi William Ruto ni agithitie kiene munini wake wa tene Rigathi wa Gachagua uria ukoretwo kihuhura tabarira ciothe cia thirikari. Oigite ta president no igiririku wake gucera bururi-ini uri wothe kwamukira makaya ma muingi na kumatuithania. Ateteire mubango wa kuhura mbeu njithi wa Nyota akiuga utanyite gucenjia muikarire wa mamilioni ma andu ethi guothe bururi-ini. Ekwaragia hindi ya kuheana kigina kiu kia Nyota kuri mbeu njithi kaunti-ini ya Garissa atoria Wainaina wa Kamukwara tumenyithia. Wakisikia nakuja Northern Kenya wanaanza nduru kwa sababu wanashangaa, wewe mbona unapatia nafasi nyingi kwa watu wa Northern Kenya? Leo wananiuliza mbona watu wa Northern Kenya wana benefit kwa Nyota program? Kwani watu wa Northern Kenya si wa Kenya? Hiyo siasa ya ubaguzi mko naye haina nafasi katika Kenya hii. Ni mutongoria wa bururi William Ruto akiaria thabarĩ-inĩ yake rũgongo rwa bururi na kũrĩa kĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua akiuga ndakuinainio ũruti-inĩ wake wa wĩra na thirikari yake ndĩrĩ na kanya ga gũthutũkania mũingĩ. Uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akiorota Gachagua kĩrĩa augĩte nĩ ũteti wa ũkabira na wa kwĩguna we mwene. Na mimi naambia jamii ya Wasomali hasa wafanyabiashara, huyo mtu ni mkora, he is an extortionist. Msisikie maneno yake, anakuja kutafuta pesa yetu. And I am telling Rigiji, the line is drawn between you and the Somali community. Ihinda-inĩ ũrĩa mutongoria wa bururi William Ruto augĩte ihinda rĩa gũtiganĩrio kwa mĩena ĩmwe tabarĩra-inĩ cia ũthii wa nambere nĩ rĩhĩtũku akĩranĩra ũigananu kũrĩ Akenya othe. For a very long time, the people of Northern Kenya were treated as second-class citizens. I promised you that we are going to get rid of that profiling. We are going to get rid of that unjustified, unfair treatment of the people of Northern Kenya.
Andũ ale athing'ĩrĩirie atongoria a rũgongo rwa bũrũri maricemba gũkinyĩrĩria ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa matũra maya. Mĩario ĩno ĩgĩũka thikũ ĩmwe tu thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kũruta mahĩtia thabarĩ ya atongoria ya rũgongo rwa bũrũri. Juzi uliongea juu ya mfanyabiashara wetu mkubwa Nairobi, uliongea juu yangu, uliongea juu ya Nurdin, governors wetu. We have no issues. Huyo mtu alikuja siku moja tu peke yake Northern Kenya. So tunamwambia watu mko chini sana kiakili, kiagenda, kisera, mko chini sana. Andũ nĩ hamucio wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Njetagwo Wainaina wa Kamukwa. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ikinya rĩa thirikari ya Gavana Johnson Sakaja arĩa kũneana motungata matatũ kũrĩ thirikari ya bũrũri no rĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ gĩgĩtũgĩria ũiguano ũcio makiuga nĩ ũkũhũra njeki tabarĩra cia ũkũria iria iratoretie thirikari ya Sakaja. Ĩndĩ amwe yao nĩ magithĩtie kĩene mũbango ũcio makiuga nĩ karata ga kĩũteti president nĩguo kũiyũkia ngoro ya mũikari wa Nairobi mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Mwandĩki witũ Mathe Nairobi ina giko biũ, ina giko na titafadhali tondu aiko ni ndi muhuri wa biashara guku Nairobi ri na ni urona nginya takataka riu nginya ni turaremwo ni kwendia ni takataka kuingiha igoti niguo turutire ithuĩ tukwenda tutikwenda kwirirwo turenda ciko ni onjoria thoko-inĩ ya mũthurwa guku Nairobi magĩtetia irondo cia gĩko iria itakoretwo ikĩũnganio thoko-inĩ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu. Thĩna wa gĩko nĩ gatagatĩ ka moritũ maingĩ marĩa aikari a guku Nairobi makoretwo magĩtetia thirikari ya Gavana Johnson Sakaja. Na mũthĩ wa ira thirikari ya Sakaja nĩ ĩraneanire motungata matatũ kũrĩ thirikari nene arĩ nĩ ũngania wa gĩko, mĩako ya barabara na ũtambia wa maĩ. Ũhoro ũyũ rĩu thirikari ĩraugire nĩ kũnyitanĩra Sakaja na atongoria a Nairobi atĩ nĩ megũtheria Nairobi rĩ tũtingĩtĩkania na ũhoro ũcio na ndingĩunga mũkono tondũ nĩ twĩrangĩirwo mũno, nĩ tũhenetio tũkerirwo ciĩranĩro itarakinyanĩra. Rĩu kuoguo ithuĩ no twendire kuona ciĩko, tũtikũrega no nĩ tuone ciĩko no ti kwĩrĩrwo ũndũ ũtekũhoteka. Na ikari amwe nĩ matetetie ũiguano ũcio makiuga waya gũkorwo nĩ wa kĩũteti rĩrĩ twerekeire ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Ũhoro wa ciĩranĩro tugerie kũhingĩrio tondũ ona ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte thĩinĩ wa thirikari ndirona ta ciĩranĩro icio tũkũhingĩrio no magerie kũharacha mũno. Ĩndĩ amwe yao maugĩte matirĩ na thĩna nũ gũkinyanĩria tabarĩra icio, kĩrĩa marenda nĩ motungata mekũranĩire. Onako nĩ ta thoko teno ũrĩhe kĩoro na ũmenye kũruta nginya maĩ no hoya atongoria hau naho matũrore mũno tondũ no tũramabatara hĩndĩ ĩngĩ na no maratũbatara. Gũtirĩ wĩra tũrĩ tũrona ũkĩrutĩka thĩinĩ wa bũrũri ona ũngĩthiĩ matũra marĩa mangĩ na marĩa mangĩ gũtirĩ wĩra tũrona ũkĩrutĩka. Ngĩribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mathenge wa Gatia. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama gĩa icungwa kĩa ODM nĩwe Oburu Oginga nĩ amenereire wamũrani wa ngwatanĩro ya Azimio ũrĩa wĩrĩga gũtabanio nĩ mũtongoria wa tene wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Akĩaria mwena wa Mombatha hĩndĩ ya mũcemanio wa atongoria kĩama-inĩ kĩu, Oburu oigĩte ODM nĩyo ĩna ũge mũnene harĩ Azimio na gũtirĩ wamũrani ũngĩhanĩka matakuruhanĩtio. Oho ningĩ nĩ okĩrĩire atongoria amwe kĩama-inĩ kĩu gĩa icungwa arĩa oigĩte marathiĩ mũgarũ na mwerekera wa kĩama kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Francis Madiarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩaria mwena wa Mombatha mũkawa-inĩ wa Pride Inn hĩndĩ ya mũcemanio wa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM, Oburu oigĩte matirĩ na ihenya rĩa kũhũra kampeini cia kĩama gĩothe nginya marĩkie mĩario. We agreed that as a party we are not in a hurry to say one term, we are not in a hurry to say 2 term. We are strengthening our party to prepare ourselves for negotiations. First we start with our current partners, and as we move on, if we don't agree, we move on to discuss with other formations which are there, or if there is no agreement with any, we go it alone as ODM. Oho athiĩte na mbere na gũkĩrĩra amemba kĩama gĩkĩ arĩa makoretwo makĩaria mĩario ĩrĩa oigĩte nĩ mũgarũ wa mawatho ma kĩama kĩa ODM, akiuga nĩ wega kũgĩa na wĩyathi wa kwaria no nginya mawatho ma kĩama mathingatwo. It is okay if other members of our party exercise democratic right to say what they like, but really it is not right for me as a party leader to go out and shout what was not agreed and what is my own personal view, and I go and say that it is my democratic right. If it is your democratic right, then there is chaos in the country. Democracy does not mean chaos.
Democracy must have some discipline. Kahinda-inĩ kau nĩ athiĩte na mbere na gũtetia wamũrani wa ngwatanĩro ya Azimio kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka aramũrirwo ta mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno. Oburu akiuga ica ikuhĩ nĩ megũkorwo makiuma ngwatanĩro-inĩ ĩno ya Azimio. We are the Azimio. The majority, the strongest party in Azimio was ourselves as ODM. There is nobody who can make a decision in Azimio without concurrence of ODM. And you cannot purport to appoint a new leader of Azimio, excluding and bypassing this party called ODM. If the ODM has not agreed, then there is nothing like a resolution of Azimio. Oburu aroiga nĩ megũkorwo makĩeheria ngwatanĩro-inĩ ĩno, akiuga kĩama kĩa ODM nĩkĩo Azimio na wamũrani o wothe ndũngĩhanĩka matakuruhanĩtio. Azimio was dead when ODM left it. We left it a long time ago. It is only a formality which we have not performed and which we are going to perform very soon. We are going to exit that moribund organization called Azimio. So somebody should not be floating something which is moribund, he knows he is dead, and you are raising the dead from the grave. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũciĩ watu ginotana. Toigire Kiambu kuria bunge ya kaunti ya Kiambu nĩ cokereirie cikaro ciayo ũmũthĩ thutha wa rũtha rwa mũthia wa mwaka, na speaker wa bunge ya Wakiri Charles Thiong'o oigĩte mekũhe mweke mũnene ndereti iria cirahutia maũndũ ma mũingĩ, nake mũtongoria wa rĩngĩ Godfrey Mucheke nĩorĩtie aruna ake methemane na ũteti mũingĩ ũrĩa ũngĩhĩnga ũruti wa wĩra. Charles Gĩkũnga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. MCA award 60 iria ikoragwo kaunti-inĩ ya Kiambu agũthurwo na 28 akwamũrwo manyitanĩire kwambĩrĩria cikaro cia mwaka na mahoya marĩ na mwĩhoko wa kũnyitanĩra kwarĩrĩria ndereti cia mwanya iria imang'etheire. Kũringana na speaker wa bunge ĩno Wakiri Charles Thiong'o atanyĩte ũrũmwe wa MCA ya Kiambu nĩguo ũkũhotithia kũgũithaguithia ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria. No ũrĩa ithuĩ tũraiga twĩ ta bunge, ithuĩ twĩ rũhonge rwa gũthondeka watho rwa bunge ya kaunti ya Kiambu. Wĩra witũ nĩ gũthondeka maũndũ marĩa mothe tũngĩthũrima na tũngĩkorwo tũkĩruta nĩ kũringana na watho. So ũrugarĩ no wambate na maũndũ marĩa mangĩ no mathiĩ na mbere, no ithuĩ tũtiraruta maitho maitũ kũhoro wa wĩra. Tondũ ndakwĩra ta rĩu mawatho mau ndamwĩra tũrenda kũhĩtũkia, tũtienda kũmahĩtũkia, twenda kũmahĩtũkia na tũmarutithie wĩra, kĩndũ gĩtagwo implementation. Ũguo no nginya tũthiĩ na ihenya. Siasa nĩ njega, ona ithuothe tũkĩrwo na siasa, ona ndĩrwo mwana siasa. Ũguo maũndũ ma siasa twathiĩ na kũu nja tũmathake, no twakinya bunge haha nĩ ũhoro wa gwĩka maũndũ na mũtaratara wa watho na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa maigĩtwo. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke akiuga makoretwo magĩcokanĩrĩria ma MCA nĩguo manyitanĩre kũhurũkia ndereti iria ihiũhĩte na itanyĩtwo makĩgereria kũrĩ na mũbango wa kũhagũrwo kwa gavana Kimani wa Matangi. And also want to remind our people, the great people of our county, that this assembly will not and we are not ready to have an impeachment motion against the county governor called Kimani wa Matangi. Ũrugarĩ ũyũ wa ũteti ũgĩcũngĩrĩra ma MCA kwahũkana arĩa manyitaga gavana wa Matangi mbaru na arĩa mamũng'ethagĩra. Huho cia kuma na nja iria irahuhĩrĩrio nĩ ambunge a Kiambu maitho mothe rĩu makĩrorera ũrĩa gũgũtwarithio na mbere. Atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũbangĩtwo wa gũtũkĩrĩra ũkagerera wĩra-inĩ waguo. MCA maratanya tabarĩra ciothe iria itarĩkĩrĩire nĩ ikũhĩtũkĩrio kĩgĩna kuona mwaka ũyũ nĩguo kageri kao maitho-inĩ ma mũingĩ matũra-inĩ. Gĩthurano nĩkĩo 2027 mweri wa kanana, ũguo siasa nĩ ya mwaka ũyũ ũngĩ, no mwaka ũyũ nĩ wa wĩra, na ũguo nĩguo twĩranĩte twĩ ta assembly ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Tũthiĩ Baringo kũrĩa memba a rũrĩrĩ rwa Endorois arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Baringo nĩ magathĩrĩire itua rĩa igoti rĩa mĩgũnda kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru rĩa gwathana macokerio mũgũnda wao wa Arabel. Mũingĩ ũyũ ugĩte rĩu nĩ ũgĩte na kĩhoto thutha wa ngucanio na rũhonge rwa kũramata mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS arĩa moigĩte atĩ mũgũnda ũcio wa makĩria ma ĩka 33,000 nĩ wa mũtitũ nĩ mwerekero ũratũmĩte bamĩrĩ nyingĩ kũhamũrithio
kuma mũgũnda-inĩ ũcio kĩa hinya nĩ maabitha a KFS ona gũtuĩka rĩu igoti rĩathanĩte mũingĩ ũcio gũcokerio mĩgũnda yao torĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Amemba a rũrĩrĩ rũrũ rwa Endorois makoretwo makĩng'ethanĩra na rũhonge rwa KFS magoti-inĩ magĩtetia gũtunyũkithio mũgũnda wao ũrĩa ũrĩ mwena wa Arabel thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro. No ona gũkĩrĩ ũguo, igoti rĩa mĩgũnda rĩa Naikuru nĩ rĩrĩga kuga macokerio mũgũnda wao ũrĩa nĩ wa makĩria ma ĩka 33,000, itua rĩrĩa rĩkenereirwo nĩ mũingĩ ũyũ. Tangu tarehe 4 tuone hii mambo, mimi pia nilifurahi sana na tunashukuru Mungu. Nachukua nafasi hii pia kushukuru partner wetu EWC kwa kazi ile mlifanya, kwa kazi ile mlisimamia kutuletea justice, kwa sababu bila haki hakuna usalama. Maombi yote muliomba kotini imewapa. Sio ni mkono wa Mungu. Nataka niseme kupeana uamuzi na kutekeleza ni jambo mbili tofauti. Sisi hatutambuliwi kwamba ni watu ambao wanastahili heshima. Sisi ni watu wa chini, standard ile ya chini kwa raia. So ile kitu wenzangu wote wamesema, tushikane tuwe kitu kimoja. Tunalaani mtu ambaye anataka kunyang'anya watoto wetu ardhi yao siku zijazo. Wenda tu achia watu ardhi, watoto walizaliwa hapa, ni haki yao. Nikiangalia mashida za hapa na ya jamii yangu zinafanana. Si mnaona wazee hapa wamepigana miaka mingi, lakini sasa hizi vijana msiposhikilia hiki vita, mbele kuna hopes. So nataka nisisitize vijana muendelee kuwa part of this process, muendelee kusaidia jamii kupigania haki ya ardhi yenu, sababu bila ardhi yako hata identity yako kama mtu inapotea. Makĩria marĩtũra-inĩ rĩa Kapinda thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro, atongoria a rũrĩrĩ rũrũ maugĩte ona gũkĩrĩ ũguo megũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria itua rĩa igoti nginyagia gaturumo ka mũico. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria arĩa makoretwo magĩkinyĩrana na kĩhoto kĩa amemba a Endorois mendĩkithĩtie kwarĩrwo mĩbango mĩega ya kũhũthĩra mũgũnda ũyũ wona macokerio nĩguo kũgitĩra ũndũire wao. Tunataka serikali ya Kenya watekeleze yale yote ambaye koti ya Kenya iliamuru itekelezwe. Kushinda hiyo kesi sio mwisho. Bado kuna kitu inaitwa implementation. Ni process. Hii ni step ya kwanza mmeshinda na inatupatia assurance kidogo that kuna nini? Hope. Kuna matumainio that mnaweza rudishiwa ardhi hii kabisa. Lakini kwa sasa nataka nichukue opportunity sababu sio jamii ya Endorois peke yake ambao wamepitia janga kama hili la kunyang'anywa ardhi zao, bali kuna jamii zingine kama yetu Ogiek, kuna jamii ya Sengwer ambapo ardhi zetu za mababu zetu zimenyakuliwa na serikali na kukabidhiwa sekta ya KFS. Ngiribota Inoro FM kuma itũra rĩa Kapinda gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Baringo, njĩtagwo Peter Mwangi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Muciĩ wa Tuginotana. Tũtirihire Kiambu kũrĩa onjoria arĩa merĩga gũtongwo nĩ mũtino wa mwaki thoko-inĩ ya Ruiru nĩ mambĩtie waki wa ibanda nĩguo gũcokereria mĩhang'o ya kĩbiacara, na onjoria acio moigĩte marenda gũthuthuria bara nginya gũtabanio nĩguo arĩa maracũkĩrwo gũtabania ngero ya kũmundia mwaki ũcio maherithio nĩ watho. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithia nĩguo mahote kwĩyaka rĩngĩ. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Erwa wa Mwangi ũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra maithaa rĩa thaa 11 thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 18 na hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a. Gĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ.